Yes, karibu sana muno mwiroreri wa Nyarari ya Murang'a ngehoka wi thayo ni ona ndie ndi thayo ni ndacokereria o ringi ngwiraga we ni gitumi giakwa gukorwo ngihungura miana na miana ngakurehera andu matiganite tokorwo tukiaririria maundu matiganite uri bururi urathi na mbere tukarehe ng'ano cia andu nigetha cigakorwo cigikuumiriria na ona ho cigagikuhengera mwihoko ona igaguteithia kana ugathoma kuringana na ng'ano cia andu na muthenya wa umuthi ndina mugeni wa mwanya muno uyu ari mu bishop munene muno no ha maundu magithire magicenjia agitiga tuika bishop agitiga ona guthiaga kanitha-ini no turenda kumenya ati ni atia gwathire na mbere ugikinya ati bishop ni aratigana na uhoro wa kanitha akambiriria gukorwa ataguthie kanitha na atakurithia kana gutungata ngondu toria gukiragwo. Karibu sana. Asante. Wambe gaithie mwiroreri umwire witagwo umite ku niguo. Yes nigukugeithia mwiroreri wa Nyarari. Njuge nigucokeria Ngai ngatho ni undu wa kamweke gaka niguo ni undu kwina andu aingi muno maracaria kamweke ta gaka na matirakona. That is true. Njuge it's a golden chance na njokerie Ngai ngatho niguo ni undu wa kureka ngoro tukiaranirie na mwiroreri na nigetha aigue hihi undu omwe wa kiugo kia Ngai hihi kia kumuturia muoyo kana kimukure ukombo-ini uria ethiini waguo. Njuge maritwa makwa nditagwo Martin Njeru wa Mucira. Ndi mundu uciarirwo thiini wa itura ritagwo Machako kana ndi muciaro wa thiini wa kaunti ya Masako. Aya kuria kwa Ikamba-ini. Kundu gwitagwo Githima-ini itura ritagwo Mamba. Kuni kuo njiarĩirwo no muthenya wa muthi njikaraga Tundu North kuria kwa mundu gwitwo Kururia. Kuria gwa Kururia Njoroge Kururia. Riu ku tuga no Kururia ni Kururia. Maundu mahana atia no ni manyorokete ni tondu Kururia Gatundu ni kuraruria. We ni aruragia muno na njira nyingi na o mundu ni ari maoni make. Niguo. Na ni ndiaragia horo wa siasa ni ngambinaga uri andu mangituika arumiriri ya Jesu no horo wa maundu mau ma siasa ona ndini maundu mau riu nie ndiaragia horo wamo ndahonokire kwaragia maundu mau nione. Wow. Nirazirite ati we wari muthikabu munene muno. Ndari bishop wa na makanitha mana. Da tikuingatwo ndaingatirwo no ni ndaigire mathaga mauthi na ngira andu acio macarie mundu uri uri matungataga. Riu we karugano kau ni karaihu Nyarari no gatikuraiha tondu wa riri ni tukaria na njira nguhi. Njuge atiriri he kindu gwitagwo muoyo wa tene na tene tutana kinya hai muoyo wa tene na tene wari bishop wari na makanitha mana ni wa kanitha uriku kanitha uriku wari wa Seventh Day kanitha wa Thabatu ya mahurukaga Saturday niguo andu metaga andu acio a Thabatu nuona niguo na ithi na wacio angi na wacio a Thabatu mageta acio angi a Sunday. Koguo we wari kanitha wa Seventh Day mathia kanitha Sunday I mean Saturday mathia kanitha Saturday. Kuu ni kuda koreto ngihundumu na maritwa ria kanitha tutigane na rio ritikiri na bata no riu kuu ni kuo ndakihundumaga na ti ati undu ucio ndakiwoire o rimwe tondu kwina andu maragiuka akinina wiki ni pastor akinina wiki ni bishop. That is true. Akinina wiki ni archbishop niguo wona asa it was a process. Ni ndirairwo thiini wa uhoro wa gwite wa Ngai na ngimenya ri ndakorire twi kanitha-ini wa Ngai wa Kiumia twawitaga COG Church of God ya Kiumia. Riu we ngithi gukinya 4 ri baba agishifti agitonya thiini wa COG ya andu acio riu a 70 Day. Riu tugikorwo tuimo 70 COG twathie COG no riu ni COG ya Sunday ino ni COG yake Church of God ya Sunday muma ya Sunday moni Church of God ya Saturday hala riu tugikingira noguo riu horo ucio wakire mwega na thiini wa process iyo ri ni ndarikia itire ni ndahotire gukorwo riu ni baba ni ara muno kundura na mbere na githomo riu ni ndathire riri
ngĩka ũguo nyararie ngĩrigwo ngwĩka atĩa nyambĩrĩrie mũtũrĩre ũguo ndathire ngĩandĩkwo house boy ngĩkĩruta wĩra wa mũciĩ mĩaka 5 mbia ĩrĩa ndonire rĩ ngiuma kũu rĩ he kĩoneki kĩa nĩbuata gĩetagwo kĩa the final day Ngai nĩatwarana nani akĩnjarĩria ũhoro wa the final day the final day rĩ nĩ mũthenya wa mũico ũrĩa ũtarĩirio thĩinĩ wa maandĩko atĩ igũrũ rĩkagĩa rĩgĩe na marangi ũguo kũgĩe kĩũndũ gĩa kũmakania mũndũ ũmwe oyo ũrĩa ũngĩ atigwo rĩu rĩrĩa kĩoneki kĩu kĩangorire rĩ nĩndathiĩ kũu ndiakĩrutaga nĩndaikara ngĩnyuaga tũbangi twakwa na maũndũ maingĩ ũguo ndagucagucagia tũbangi no ti nyingĩ nĩgetha gũteithia mũndũ wĩra wetaga steam ũgũikara ũkona maũndũ me haihai ũguo maũndũ no na kũhana ũguo ndirariganĩrwo atĩ nderetwo na mũthingi wa kũhingia maathani na ũhoro wa gwĩtĩkia Jesũ rĩu ĩ ũhoro-inĩ ũcio rĩ ndoimirwo nĩ kĩoneki kĩu ĩ ngĩcaria kanitha ngĩthianga ngĩcoka rĩu ngiuma kũu ngĩthiĩ ngĩiga wĩra kũndũ gwĩtagwo Mwengi nakuo kũu rĩ njigĩte wĩra thigĩte rĩ thutha wa mĩaka 5 rĩ ngiumĩrwo nĩ kĩoneki kĩrĩa rĩngĩ ningĩ wĩra ũcio naguo kĩhara ningĩ ngĩthiĩ Mwambatha nakuo ndaikarire mĩeri 8 mweri wa 9 rĩ kĩoneki kĩrĩa kĩa the final day gĩkĩngora kĩangora rĩ ngĩambia gũcarĩrĩria kanitha kĩangora ndacarĩrĩria kanitha wa Saturday ũrĩa wĩ hakuhĩ harĩa ingĩthiĩ thome ndathiĩ ndathoma ngarĩ gwacokaga ngagũthwo niĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa niĩ ndũrĩte itarĩ mũndũ wĩ mũnyaka mũtũrĩre waku kuma mũtũrĩre wakwa na ndirĩ noigua atĩ mũndũ atĩ ndirĩ ndate chance atĩ ngona chance ũguo 80,000 kana 100 kana 2 ngamisuzi aca ngatũra itarĩ ndate chance no ũndũ ũrĩa wothe ndeka yani ũkoragĩrĩra ũndũ ũcio ũgakorwo ndũrathiĩ ũrĩa ingĩciria na ndarora ngona nĩ Ngai wa ũringaga nĩ Ngai wa gũthaga ũndũ ũcio andũ angĩ moigaga caitani ta rĩu we ũngĩkorwo maũndũ maku mategũthiĩ wega nduga nĩ ngoma ngoma ũyũ wanyumire na kũ one caitani ũyũ caitani nake ndendaga ngĩgacĩra ũguo rĩu acio nĩ andũ a kanitha meraga andũ ũguo kanitha ahunjia kanitha nĩyo ĩkorwo ĩhĩngĩcĩte andũ ũguo tondũ kũringana na Ngai kũringana na ũhoro ũrĩa wĩ wa mabiũ caitani rĩ ndarĩ ho andũ okagĩra caitani kawĩra gake nĩ kanini mũno tondũ nĩ gagũkũhĩngĩca woe ũiye Bible ĩrĩkũ warĩkia kuoya ĩ caitani tu ũhũraga mũndũ nĩ Ngai ũkũhũra gĩboko nĩ Ngai ũkũhũra kĩboko thĩinĩ wa rĩandĩko tondũ thĩinĩ wa introduction ndikwamba gũthoma no riugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Deuteronomy mũndũ andĩke athiĩ athome thĩinĩ wa gũcokethia maathani 32:39 kiugo kiugaga ũũ atĩ niĩ Ngai o niĩ Ngai niĩ nĩ niĩ nyika na gũtirĩ Ngai ũngĩ tani niĩ Ngai niĩ nĩ niĩ njũraganaga na nĩ niĩ ndũmaga gũtũũra muoyo nĩ niĩ ndihanagia na nĩ niĩ njĩkaga atĩa njokaga kũhonania na gũtirĩ mũndũ ũngĩruta mũndũ amũrute moko-inĩ makwa rĩu reke ngwĩre wona kwahĩtana uga Ngai e wĩra-inĩ wĩra waku wathira tũigaga Ngai e wĩra-inĩ ĩni wathira njuge Ngai e wĩra-inĩ warwara ũkoiga Ngai e wĩra-inĩ we rĩ maũndũ mothe ta manyitage atĩrĩrĩ nĩ Ngai wĩ wĩra-inĩ nona ngari yagwa yoraga andũ nĩ Ngai wĩ wĩra-inĩ ti ngoma aca nĩkĩ tondũ nĩ Ngai ũraganaga na nĩwe ũtũranagia muoyo ũguo angĩkorwo nĩ wona ũru tigai kũgoca caitani tondũ Ngai oigaga atĩ agocagwo agĩka wega na agĩka ũru kanitha rĩ ĩgwetaga caitani maita maigana maingĩ Ngai Ngai mao manini Ngai rĩ ona rĩu ũngĩthiĩ kũhoya ũgũkorera we ũrahoya maita marĩa wagweta caitani nĩ ta 800 no Ngai wa mũgweta rita rĩmwe kana merĩ nĩguo gũthiaga thikũ ici no rĩrĩ hĩndĩ ĩyo ũragweta caitani maita maingĩ nĩ kũmũgoca ũramũgoca ndĩramũhe hinya ĩni
naigua Ngai aroiga egocithagia agĩka wega na agĩka ũru. Ũguo Ngai rĩrĩa oraga mũndũ kana rĩrĩa mũndũ akua Ngai nĩ aragocwo nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Nona Ngai nĩ agocagwo mũndũ akuĩte. Ta rĩu Isaia he andũ arĩtie thĩinĩ wa Isaia 8 Isaia 6 atĩ rĩrĩa Uzia akuire nĩguo Isaia onire Ngai aikarĩre gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki. Ũguo rĩu kũringana nawe korwo nĩwe Isaia ithe to ũkĩgoce Ngai nĩ gĩkuo kĩa Uzia nĩ Ngai kũraga Uzia. Good. Rĩu kuna atĩrĩrĩ Ngai agocithagio agĩka wega na agĩka ũru. Ũguo rĩrĩa mũragocithia Saitani mũkiuga nĩ ũreka maũru rĩ nĩ kũgoca mũragoca Saitani no mũtiramenya. Ta rĩu mũndũ ona angiumĩra thaa icio ige nĩwe kĩbambaya kĩrĩa kĩrarĩa andũ rũirũ rĩ ekĩrĩte magego mau ige nĩwe rĩ ũreciria nyamũ yake ĩngĩturĩndi atĩa? Ĩngĩthiĩ mũno kwaca oige nĩwe. No rĩu githĩ ndĩathiĩ na ũru no nĩ yathiĩ. Ũguo rĩu nĩguo Ngai akoragwo hana. Rĩrĩa areka ũru na areka wega abatiĩ gũkorwo akĩgocwo na gũtirĩ ũngĩ ũbatiĩ kwamũkĩra rũgoci rũrĩkũ. Ũguo Saitani rĩ Saitani is very minor. Ngai nĩwe rĩrĩ ũrathimanaga na nĩwe ũrumanaga. Rĩu rĩrĩa andũ mangĩkũrana mamenye atĩrĩrĩ Ngai ndarathimaga mũndũ nĩ tondũ wa kwĩrwo nĩ mũhunjia ndathimĩra ũyũ. Twĩ hamwe? Aca. Ngai arathimaga mũndũ tondũ nĩ ahingĩtie watho wake. Wahingia watho wake kana ũhana atĩa no nginya akũrathime. Warega kũũhingia kana wĩna igweta rĩrĩkũ no nginya akũrume. Nĩguo? Ũcio rĩu nĩwe Ngai. Rĩu haha hau nĩho tũkĩrĩ na hau nĩho tũkinyĩte na ũguo nĩguo ũhoro ũcio waikarire. Nĩguo gwaikarire. Haya tũtanakinya ha gũka gũtwĩra ũhoro wĩgiĩ ũgũtwĩraga ũrĩa wathamire ũgĩthiĩ ũkĩiga wĩra ningĩ nĩ wahara. Ndwarĩ na mũnyaka. Na nĩ Ngai wekaga maũndũ mau. Hakinyire harĩ ũgĩetha kanitha wa Seventh Day. Ũkĩambĩrĩria rĩu gũtungata kũ? Aca. Rĩu ndĩ kũu rĩ gũgĩũka the final day ndĩ Mombatha rĩu. Rĩu nĩ wonio rĩu wĩ Mombatha. Gĩoka the final day rĩ. Ũkĩoneki kĩrĩa wahetwo rita rĩa mbere. Ndacokerie ngiri ya Ngai 10 na kĩndũ. Ũrĩa ndeciragia njige wĩra nĩgetha thereme rĩ kũu twaigaga wĩra kũu ngoya thoko-inĩ rĩ andũ arĩa moĩ ũhoro wa 1998 na 1999 nĩ mekũmenya atĩ andũ maigaga kioski. Ndiũkaga noguo gũtũraga ndigĩrĩga gũcoka kũu rĩngĩ. Rĩu kũndũ kũu rĩ gũgĩũka gũkĩhũrwo nĩ kanjũ gũgĩtherio gũgĩthira kĩoneki gĩakwa kĩa ũrĩa ngũiga mũkawa rĩ gĩgĩthira. Rĩu nĩguo ndacokire mũciĩ. Ndacoka mũciĩ nĩ njugire ndĩ wa ũrĩa Machakos kũrĩa gĩthima-inĩ Mambarĩ. Rĩu ndĩ kũu rĩ nĩ ndatuĩte itua nĩ ngũhikania tondũ ndakorire andũ a rika rĩakwa nĩ mandigire mena ciana. Rĩu ngiuga nĩ ngũhikania na nĩ mangĩthondeka nginya nyũmba nĩ ngũhaka ngĩhũra mahiga ngĩka ngĩenja mũthingi. No hĩndĩ ĩyo Ngai ndarekire ndĩmĩake. Nĩguo Ngai okire akĩnjarĩria ũtukũ ũcio ũkĩra ũkandungatĩre. Na nĩ ngĩmwĩra ndigũthiĩ na tondũ nĩ waregana na mũgambo ndingĩthiĩ. Aca tondũ rĩu maũndũ marĩa ndĩrenda gwĩka rĩ ndĩmũtige mũno nĩ andũ a rika rĩakwa. Rĩu ndagĩthiĩ rĩ ithe ndigũthiĩ ona mbere na gũtigwo. Rĩu nĩguo ndamwĩrire atĩrĩrĩ rũciũ rũrakĩa ũkandehera mũthuri wetagwo Mũtembei. Twarĩ nake kanitha-inĩ na nĩ mĩaka 5 yathirĩte kuma rĩrĩa ndamuonete. Wamũrehe ndamuona nĩ ngamenya nĩ ũrenda ngaũtungatĩre gũthiĩ ngathi no arega gũka rũciũ ndigathiĩ. Nĩ imagine mũndũ akiuma Gatũndũ North agoka nginya Machakos. What do you mean? Oimire Gatũndũ agĩũka Machakos mũthenya ũcio wakĩa njikarĩte hau handũ ndaikarĩte mburoti ngĩmuona ngĩũria ũrĩa ti Mũtembei. Ngiuga we niĩ ndĩ na thĩna tondũ rĩu ndarega gũthiĩ Ngai no akĩnjũragire tondũ rĩu nĩkũ ũrerwo ũthiĩ ũrathiĩ gũtungatĩra kũ kana nĩ kwarahũka wambie kũhunjia kiugo kĩa Ngai? Niĩ ndiathiaga kanitha rĩu ndigũkĩingĩ mũthuri ũcio rĩ tondũ we no ũhoro ũrĩa enaguo wa kanitha ũyũ wa Thabatũ rĩ tiguo tũgwĩthiĩ. Rĩu nĩguo rĩu twagĩthikire nake gũkũ na kuma hau rĩ ngĩbatithio ngĩkĩambĩrĩria gũtungata
na in fact ngĩarahuka ngĩgĩa na mũngano ũmwe mũnene gũkũ kĩrĩa Murang'a oka kũrĩa Machakũrĩ maumire nake na kuma ĩĩ nĩ tũgĩũka gũkũ shift rĩu rĩu nĩ ndoka gũkũ rĩu ngĩambĩrĩria ndũnahikania gũtirĩ ũndũ ngwĩka rĩu nĩndatigana na maũndũ mau akĩrĩ Ngai na nĩ approve nĩwe na njĩra ya kũrehe mũthuri ũcio ĩni rĩu nĩ gũthiĩ rĩu nĩndagire na kanitha Murang'a mũthuri ũyũ nĩ na kanitha ũcio rĩu kũu twarĩ gũkĩgĩa andũ onake rĩ akoretwo ima kanitha-inĩ wa Seventh Day no ũndũ wa mabicano na mbara ciarĩ kuo cia kanitha rĩu agĩũka akĩrũgamia na niĩ nĩguo ndoka rĩu gũgĩũka andũ angĩ tũkĩgĩa kanitha kũu Mang'u tũkĩgĩa kanitha Murang'a ngĩcoka ndahikania nĩndathire ngĩgĩa na ũngano wĩhaga Mwĩki na kũrĩa ndoimĩte mũciĩ Machakũrĩ nakuo gũkĩgĩa ũngano magĩkorwo maũngano maigana mana rĩu maũngano mau thutha wa gũthianga mũthuri ũcio agĩkua ũyũ Mũtembei akua no aneni agĩtigĩra rĩu andigĩra githe automatically agĩtuĩka bishop wa kũranaga makanitha maya na mena ahunjia arĩa menao rĩu nĩguo gwagĩthire rĩu nĩ ndĩraikara na kanitha ngĩranaga no nĩtuoĩ maũndũ maingĩ mũno tũtiendaga ũhoro wa kanitha nĩtwamenyete mũno mĩthingi mĩingĩ ya kanitha ti yake Ngai ona tũtiendaga marũa no tũgĩkinya handũ tũgĩbocwo nĩ circumstance tondũ nĩ kwagĩa na ũhoro wa kũgĩa na ciea na kũgĩa na indo cia kani tũkũnengera indo icio na ciĩkwandĩkwo na itikĩandĩkwo we kana ciandĩkwo niĩ nĩkĩo twagĩcaririe marũa ma kanitha tũgĩgĩkĩra document icio kũ no rĩu njikarĩte ndĩrenda kwaria God specific nĩ ũndũ wa ndagĩka iria twĩ nacio njikarĩte gũkũ Mwĩki gũkĩarahũka mwanake ũmwe kũu kanitha-inĩ na gũkĩarahũka mwanake ũngĩ makiuga atĩrĩrĩ ũrutani wa Paũlũ ũyũ wĩ mandĩko-inĩ ũrutani ũcio nĩ ũreganaga na ũrĩa Ngai oigĩte na ũkaregana na ũrĩa Jesũ oigĩte ũrutani wa Paũlũ ũyũ wĩ mandĩko-inĩ nĩ ũhũranaga na ũrĩa Ngai oigĩte na ũkahũrana na ũrĩa Jesũ oigĩte ngĩmoria atĩa twĩkĩaranĩria nao andũ a kanitha nĩ maregire makiuga atĩrĩrĩ thiĩ nyingate anake acio kanitha tondũ ũrutani ũcio ndũbatiĩ gwĩtĩkĩrwo ngĩamba kũhũthĩrĩria ũgĩtuĩka nĩ ũthire mũno kanitha ĩkĩambia kũruruma rĩu nĩguo ndagĩthire ngĩmera niĩ ndĩrona atĩrĩrĩ tigai kwaragia ũhoro wa Paũlũ aragiai ũhoro wa andũ aya angĩ tigai na Paũlũ kũmera ũguo ngĩcoka ngĩthiĩ kanyũmba karĩa ndakomaga ka ndungata ũtukũ ũcio kũu nĩkuo rĩu Ngai angorire na niĩ njaragia ũhoro wa ma mũndũ enda kuga nĩ mahenio ige tondũ niĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩyo ti ta kũrota tondũ ndaikarĩte thĩ ũguo ngĩona igũrũ ndaiguire mũgambo kwa ngĩigua ndagũthwo na pressure tarĩ ya maĩ ngĩgwa tarĩ kũgwa thĩ ngĩũkĩra ngĩigua ndĩranunga maguta mwĩrĩ wothe kwĩhũgũra ngĩona mwaki na umĩte na igũrũ ũkĩte kũnjina rĩu ngĩturia ndungu ya moko ngĩra Ngai we nĩwe wĩna kĩhoto gĩakwa gĩa gũtũra hĩndĩ ĩyo Ngai rĩu nĩguo anjarĩria akĩnjĩra ũhoro wa watho wake kĩrĩa tũrutanaga ti kĩo tũheanaga kĩrĩra kĩrĩa kĩama gũgĩtuĩka kĩrĩra gĩkĩ ndĩrerera anake matige kũhunjia rĩu ndĩroragwo nĩ ũndũ wa kwĩra anake matige gũcoka kũhunjia ũhoro ũcio wa Paũlũ na nĩ tondũ aya acirika nĩ mauga anake aya tũmaingate na niĩ ndĩrenda kũrũgama na ũngano rĩu nĩguo ndakanirio rĩu ngĩkorwo ndĩna maũndũ merĩ ngiuma hau ngĩmenyithio ũhoro wa kĩrĩra kĩu kĩa Paũlũ ngĩrwo kĩrĩra kĩu nĩ kĩa mũndũ nakĩo kĩrĩra kĩa Ngai kĩho na nĩ watho wa Ngai ngĩrwo ũguo tũhunjagia tondũ rĩu gospel itũ yarĩ ya maathani 10 na wĩtĩkio wa Jesũ kana wa Yashua nĩguo rĩu gospel ya tũhunjagia maathani 10 ngĩrwo nĩ tũhingie watho wa Ngai A to Z wothe kiugo gĩothe kĩrĩa kĩoimire kanua ka Ngai kĩhingio na gũtirĩ ũndũ Jesũ okire kweheria rĩu ndamenya ũguo rĩu nĩ ndamenya ũguo
na ndamenya Paulu ri ni kiugo giake na nima wathi guthoma ugakora hena handu aroiga nie Paulu ri ngumwira atiri na ti mwathani uroiga uguo no uroiga ni Paulu urauga ti mwathani ni Paulu uroiga ti mwathani riu andu ri tariu uragia kanitha-ini ukoria andu atiriri Ngai oigite turiage ki akwira Paulu ri oigire kindu giothe ni githeru Kai Ngai ataritie Ngai ni aritie Jesu oigite tuhoyage atia Paulu ri atwirire nake na riu haha we urarora maandiko ma Paulu kana ma Ngai riu wi kanitha ri ciothe ri ciitura muthingi wa Paulu ungiheria Paulu kanitha ni ciathira tondu no amenya andu marenda kuigua maundu maria o enyewe marenda koguo maandiko ma Paulu ri na ma Ngai hena difference nene Paulu ni mundu ni no Ngai ni Ngai Ngai ni Ngai no andu marenda kuigua maundu maria andu marenda kuga nake Muhammad ri ungimweheria ri uithira muno wathira yeah true ni nuona no riri uguo tiguo Ngai arenda riu haha ni ndaguuririo ngikuukiro fati guikara na kiugo kia Ngai na kia muruwe Jesu ndigane na ciugo cia andu na hau ni ndokire guthererio riria mwareheirwo Bible ino kiro ni kiugo kia Ngai hau niho uhoro wa confusion na Babylon wakoreire andu tondu thiini wa Bible ino ri ino ti kiugo kia Ngai githeri ki haha ni wabatie kwirwo atiriri haha hena kiugo gia Saitani kana ndaritie haha aritie tondu ni aririe na Eve riria mari kuria mugunda-ini wa Edeni na ni aritie na Jesu riria mwiraga iguithie niguo uguo no urute ciugo cia Saitani haha uthondeke ibuku ria ciugo cia Saitani good na no haha ri hena kiugo kia mundu Paulu ona tiga Paulu ta borore mundu ona ta Samson onake hena ibuku riake nene muno haha ithe ati na ibuku ria mundu ona mundu mwaganu Abisalomu haha wagwatire mwari wa nyina ithe uhoro wake nduri haha koguo haha to ibuku to miario ya Ngai iho riu haha niho riu riria werirwo ni kiugo kia Ngai haha ukirogo na mundu arogoragwo na kiria arite niguo na nikio riu no ndogoririe andu na Biblia ino ya marogire tondu riria werirwo uguo we wanyotire ona wathoma haha uraiga ni Ngai uria bunda yo igire koiga kiugo kiu kina hekima wacha tuombe neno la Mungu Baba katika jina na ni bunda ugathoma Paulu akoiga haha ni ndiramwira ti mwathani ati mundu rume ndakahikania ikarage tanie ugathoma Baba katika jina la Yesu tunaombea hii neno lako upako nuona ura mundu ucio orite ayuthia gukuthikiriria Paulu ukahikania ikara wi uguo Paulu arera anake matikahikanie Ngai oigire ate kiambiriria Ngai ati onire mwanake onire Adamu ena ihoru akimumbira Eve muteithia Paulu ikaraga itanie ikaraga tondu mundu muka ni thahu ni tuciitaga njegeni njegeni ta njegeni riu no wakeigua riu wi ngiuga kubabanukirwo uhoro uriku uhoro ucio ndiria ndaumenyire kuma hau ngimenya atiriri angikorwo kanitha ni handu hamure ri watho wa Ngai twaurora ri uroiga mutumia wi mugiro ndagatonye hau mutumia wi kahinda-ini ka hatigatonye kana gatai karu kana mundu tai muru hau hatibati gutonya kihi hau kanitha-ini tutibati kuhoya twe kuu kuringana na kiugo kia Jesu ku kanitha-ini mutibati kuhoya what do you mean ndubati kuhoera kanitha ubatie kuhoera ku gwaku mucie kuringana na kiugo kia Jesu ire ndathi kanitha na ku nikuo tugaga nyumba ni cia ihoero ndubatie batie guthi gwika atia nikio riu batie kuhoya na ku ukona atiriri ukona atiriri automatically kanitha hatire uguo ri muthingi ura wambeigire ri ndoimanite na Ngai tondu angikorwo Jesu iga mutikahoyagire ku murungie kuo so aya Ngai we mwene oigire kirikaniro kieru niki ati riria gikandikwo ngoro-ini na meciria-ini andu matigacoka kurutana no thiaga ku nigetha urutwo niguo angikorwo watho wa Ngai ni mwikire ngoro-ini na meciria-ini maku ndubati guthii kurutwo ni mundu ubati gukorwo kiugo kiu nikio gikuiganite o uguo muhunjia ucio hana ati we ndari mundu mwiraga ri niguo nawe ubati gukorwo hana uguo ni kuga gutiri na kanitha
andu othe maikare mamenyete Ngai nuona riu kona atiriri maundu maria marekirwo ku kanitha-ini uhoro wa kurutira mundu igongona umuhoere ni murwaru ri ndubatie tondu we ni ubatie kwirutira igongo ndibatie kurutira igongona ni mundu ndubatie kurutira igongona ni mundu ati ni mutungatiri tondu Jesu kayokite gwika atia nigetha athuranie gitama mundu etwarage mbei-ini ya Ngai we riu ria ndaririe uhoro ucio kanitha yothe githogonjoka riu gukihana gutiri na musimamo ni riu gwituika riu muhunjia ni orite na ni anyitaniire na anake aria riu gwituika ti kwega ngicoka ngiro ndigahunjia uhoro wa watho ucio uhunjia uhoro uria andu marenda kuigua ngicoka ngiro ndige guka ta kwa media haya kwanirira ndigane na Paulo njuge ni mwega njuge ndige kwaria uhoro wa watho na ndige guka kwa media kwaria uhoro ucio macio maundu matatu riu nikio ndetire athuri ngimera nie uhoro ucio nie ndingihota ikai uguo Ngai uria nie unyumireire ndae na itheru na either nie anjurage kana ndikirumirire watho wake na ndutanage uguo akoti uguo anjura na handu handiki urago nigetha ndimukenie ri itiike uguo icariai mundu uri uri mutongoragia riu manjirio na menake ni manogetio ni ni uhoro ucio ngimwira ni agiuke ndimuhe mathaga mothe na ndimuonie uria guthiaga nie ri ndie mundu ngumena na ndiguthii kuiga kanitha na nie ndiukaga kumucerera na nie ndina mbara na inyui riu uguo niguo wokire gutiga kanitha uguo riu niguo ndoimire kanitha anake aria nao ni matiga kanitha onao kana riu hau ri nao ri nao makiuma ni riu ni wauma kanitha ni waiga andu gucoka riu guthii riu uguka riu ukwambiriria gwika atia riu watigana na uhoro wa kanitha ndirakiambiriria gwika atia niki ndiragithie kwa media ngahe andu uhoro kona video na iguo ni andu 10,000 ugaigua video ni oneka ni andu 12,000 riu ngikorera atiriri ona ni hindi riu ndiraciarira Ngai maciaro maria na maciaro maingi matari na mbara na matari na thina na matangihurika uhoro ndungihura tondu ungihura riria ndina kiungano umenye uria ukuhingira unyunuhe nuona no riu thaa ici hati mundu ya thutha wakwa turaria nawe ngatiga no watuika murumiriri wa Jesu no ti wa kanitha ku kanitha ndirakwira ume iyo ni Babeli kanitha no teti no undu uyu ciothe ciigithirio ni Muroma ni kanitha igirwo ni Muroma na uteti wigitwo ni Muroma uguo mau ni maundu maria uthamaki wa gatano ukihanda ni gatutonye thiini wa millennium maundu maria meguthira biu matigacoka kuiguika ringi na andu ni megukua ikua inene muno nigetha uhoro ucio ukinyanire no atongo mundu gwitora ira akuire ni tondu ni ari mwihoko wa andu Ngai areheria mihoko thiini wa Isaia 3 Ngai ni areheria mihoko na no tuthome nginya kirikaniro ria riu no tuthome Ngai ni areheria nginya mihoko kindu giothe kingihoko ati we ni weheretie mwihoko waku hari Ngai urehoka kindu fulani kana mundu fulani wihoka muhunjia akakwehereria kana ukehoka muteti riu Ngai yeherie ona kiugo kia Ngai gikiugite mwihoki mundu ni murume ni handikirwo thiini wa Isaia Jeremia nao ni uga 17 muhari wa 5 kugwatwo ni kirumi mundu awihokaga ki no andu na mathomeirwo uguo mathiaga ona mbere na kwihoka andu na kumakaira thiini wa Jeremia thiini wa Isaia 3 hau muhari wa mbere ni undu atiri mwathani Ngai ekuga atiriri ni ngwehereria andu a Jerusalem ona Juda kiria kimatiragirira na ruthanju ruria metirimagia naruo uguo niguo Ngai ekuga amehererie mwihoko wothe wa mai amehererie mundu o wothe wi hinya na mundu wa ita na muciri na ona munabii muraguri muthuri wa kiama na munene na muthingi wa ithitu mundu mugomugi ciana nicio agatua anene ao mathago ni tukenge ni undu ningi andu ni makahinyiriria mundu
ahinyĩrĩrio nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ ningĩ o mũndũ ahinyagĩrĩrio nĩ mũndũ wa itũra rĩao mwana akang'athagĩria mũthuri wa kĩama nake mũndũ ũrĩa ũtarĩ itarĩri okagĩrĩra mũndũ ũrĩa mũtũĩku no rĩrĩ mũndũ agĩkanyita mũrũ wa ithe gwake mũciĩ amwĩre atĩrĩrĩ we wĩna nguo tuĩka mwathi witũ mũndũ ũcio akamwĩra aca niĩ ndingĩtuĩka rĩu ihinda rĩu nĩrĩo rĩrĩ rĩkinyĩte na nĩrĩo Ngai areheria mũndũ wona watuĩka mwĩhoko ta rĩu korwo nĩndaregire nduĩke mwĩhoko wa andũ acio a kanitha thaa ici no korwo nĩingĩeheretio ta rĩngĩ nĩ ũngĩeherire ĩni tondũ Ngai rĩ ndarenda mũndũ ũratuĩka wa kwĩhokwo nĩ andũ na ũngĩkorwo biũ ũndũ ũcio ndũngĩhanĩka rĩ Ngai nĩ angĩkorwo ndũngĩhota kwĩyeherania na ũndũ ũcio rĩ Ngai no akũninire na rĩu korwo ahunjia no maigue ciugo ici meheranie na ũhoro ũcio wa kũgwecwo nĩ andũ ũhoro ũcio wa gũtuĩka nĩ maratwara andũ mbere ya Ngai handũ baba yangu ya kiroho aliniombea isipokuwa ni baba yangu ya kiroho aliniambia singefanya maũndũ marĩkũ rĩu haha nĩ ũndũ iga atĩrĩrĩ andũ manyite wega andũ acio a kanitha twatiganire nao nĩ ũndũ wa maũndũ marĩkũ macio rĩu rĩ twarĩkia kwehera ũhoro-inĩ ũcio rĩ rĩu niĩ nĩ muoyo niĩ ndendaga na muoyo wa tene na tene rĩ nĩ ũkawĩkĩra mathabu na njĩra ciothe ũũcarie wonekaga atĩa na ũngĩhota gũkinyĩrĩra mũndũ atĩa ta rĩu tweheretie ũhoro wa andũ rĩ moigaga rĩ mũndũ no ahote kuona muoyo wa tene na tene turore ni muoyo wa tene na tene turenda ta rĩu tuge atĩrĩrĩ thaa ici tũtirĩ ũndũ tũĩ na tũtirĩ twathĩ kanitha ona ĩmwe na tũtirĩ mũndũ ũrĩ watũnenehera rĩu tũrie atĩrĩrĩ muoyo wa tene na tene rĩ wonekaga atĩa nĩguo rĩu tũrore atĩrĩrĩ tũngĩona muoyo wa tene na tene atĩa we mũthikĩrĩria ũrathikĩrĩria ũngĩona muoyo wa tene na tene weka atĩa tondũ kanitha wathiĩ rĩ ũthiaga kũruta mbia ciaku ũkahenio ũkaboro na ndũrahona thikũ ici maraiga cituĩkĩte biacara ta rwĩmbo tũinĩtwo mũno rũkerwo atĩrĩrĩ mahunjagia wĩtĩkio handũ ha ũmenyo rĩrĩ ogwĩte ũkerwo uge nĩ ũrũ ũgaime wĩ mũrwaru ũkerwo uge wĩ mũhonu rĩrĩ rĩngĩ ũgakuo ta kĩrimũ wĩragwo wĩtĩkie wĩragwo we umepona wĩragwo uge thaa icio ũraigua ta ũngĩkua wĩragwo uge wĩ mũhonu rĩrĩa ũgwĩte ũkerwo uge nĩ ũrũ ũgaime rĩrĩ rĩngĩ ũgakuo ta kĩrimũ wakua rĩ maoka makoiga atĩrĩrĩ nĩ tũrakwendete no Ngai arakwenda mũno makĩria magekĩra kaũndũ keho keragwo atĩrĩrĩ vita amepigana vita mwendo vita Rwina gwatea mwendo umeumaliza vita umepiga mwendo umeumaliza na mwendo ni uruite bara njega ya wĩtĩkio ũkamĩkinyia gĩtu bara nĩ ũrũĩte iriku na ũkahotana na ũragwo nĩ mũrimũ nĩ ũndũ wa kwaga gwathĩka koguo ũguo andũ matinda makĩinĩra mũndũ mathiko-inĩ atĩ vita umepigana umemaliza mwendo umeumaliza vizuri mau nĩ maheni alafu we magacoka makahoya makoiga atĩ tũrakwendete Ngai arenda makĩria magacoka makanyitana o kũu mathiko-inĩ nĩ maregaga na roho wa gĩkuũ angĩkorwo Ngai endaga mũndũ akamũraga rĩ ningĩ nĩkĩ kĩratũma mũnyitane mũregane na roho wa gĩkuũ Ndi ndona muri atukanire iyo niyo witagwo Babylon confused people ni andu atukanire andu aya niyo muigaga muthenya wa bagitha cio tuku na matingiukira mathie wira na niguo muthenya urambiriria eni mahenetio ni Muroma muthenya wa bagitha kanitha ya Muroma na uteti ni wa Muroma koguo kanitha na uteti ni undu na ni ciothe kana ya 7th day ona korwo ahuruka thabatu withini wa kiundu kiu gitagwo kanitha kiundu kiu gitagwo kanitha is a kind of ni ta kiroho kina na ria withini wakio you are subject to koguo urageria kuga gutire kanitha irafundithania uhoro uria wa makana Jesu ndatigite kanitha ici oigite kiugo-ini kiria Petro Simeon yaririe
amwirire we Simeoni Petro munjitaga u Simeoni akimwira atiriri we niwe Mesia muru wa Ngai uria wi muoyo akimwira thiini wa uhoro ucio wa ria ri iguru ria ihiga rwaro rwa ihiga niho ngaka kanitha wako uguo kanitha wa Ngai ni Jesu wakaka ni andu mabatie gwaka ni Jesu wakaga eni na rio ihiga niki Jesu ri andu ni moigaga niwe kiugo kia Ngai niguo na matibicanagira batiriri matiuragia ati Jesu e kiugo kia Ngai ri akoragwo e kiugo kia Ngai atia kiugo kia Ngai niki kiugo kia Ngai ni atiriri ndukanarie ngurwe kiu ni kiugo kia Ngai ucio akiri we Jesu uguo riri uraria ngurwe ni uregete Jesu e kiugo kia Ngai woi tafadhali andu a kanitha moi Jesu mundu na niwe magocaga wa Jesu mundu kiugo kia Ngai nikio kiugite ndugatharanie riri uratharania ni uregete Jesu nikio kiugite kahi karue na thiku 8 uguo riri utaruithitie kahi gaku uregete Jesu atiriri ngurie kuringana na maandiko ri hindi iyo ri ciana ni ciaruaga citakinyitie ni thiku 8 ciaruaga na thiku 8 ciaruaga na thiku 8 waciara kahi within 8 days ugakorwo kiruithia mwana ucio ngurie thaici for example ri we no watura no watigire kanitha na ugithiru na mbere na uhoro wigi kuhingia watho na njira ya guthoma kiugo kia Ngai na kurutana na ona kuhingia maathani mari 10 mandikitwo hari guo kirikaniro-ini ni wahikanitie na ni wagite ciana hindi o ya kanitha ri I believe we na ciana ni wagite no waruithagia ciana after ciana cia tuhini waciruithagia we ni uciruithagia na twi kanitha-ini twaruaga na mutugo mundu akinya 80 ni ndirari na umwe waruite tondu thaici form 4 uria mukuru mwanake no ni ndiri na angi atatu matakiruite ngiamukira uhoro uriku but no njuge ndimbe-ini ya Ngai ati othe ni maruire na thiku 8 ti 8 ni haria waiguira uhoro ucio ciana icio uciike uria ciagiriire koguo ni ta kuga urafuata kuringana na maandiko na watho ti Bible yugaga ti akinya 80 ti arikia arikia class 8 ni wanyigua uhoro umenye haria wamenyera ma umenye kurua ti kugimara no ni ruri rwate mundu ucio no wa Ngai wa Ibrahim wa Isaka na Jacob riria waruithia mwana ni ruri wa mwikira rwa Ngai wa Ibrahim wa Isaka na Jacob mwana ucio Ngai ni ari mugitagira urenda kuga thaici ingiuga ni ndagia kana gaka hi na riu ni nyambitie kumenya uhoro wa watho na uhoro wa kirirari ndagia kana gakwa gaka hi handu ho twarire muhunjia kaiyukie uraire agitharia nduka ni ona ugithi kuruta igongona ndubati gukomania na mukaguo ndubati kurara na mukaguo riu ahunjia marara na maraya makaroka kani ati na wamutwarira mwana ayo aramuneana kwi Ngai uriku ucio kwasa mwana wekiro ndaimono mwana munini kwasa ni tariu kona mundu arare muici athi kanitha-ini ri akahoerwo kaigiro moko ni githaria agatuika muici kuhonoka ni gutuika muici uici ucio nduguthira na riu ningi ugatuika githaria no wongererwo madaraka ya utharia ya moko maya waigirirwo we na gutiri hindi ati kwi mundu mwega aca undu wothe uria wikagwo makanitha-ini isivo tondu Jesu ndatumanite makanitha mau makaigo atumite atumwo thii thi yothe mukahunjie uhoro uria wa ma wa gwitikia na abatithio ni akahonoka wa kurega ni akahotwo ni uguo ti kanitha turia ungithi ati uige kanitha hau ucokaniriria andu andu 30 ri na andu 20 ri hau ni hothe yothe uturage hau mariaga riu kona atiriri kiundu giki gia kanitha nyarari ri ni Paulo wakirehe Jesu oka anina kanitha ri arikia gucieheria ri abatari atumu ni mathina na makihunjia uhoro ucio mahunjagia na ni ukuna atiriri matia focus ana kuhonia andu tondu Petro ri hena handu hamwe turathoma Petro ari thiini wa utungati athiete ri cionje ciigagwo guku
ikahonagio nĩ kĩruru gĩake korwo nĩ kũhonania abokacaga rĩ andũ acio nĩ kũmahoera angĩamahoyagĩra ritirarĩ nona nowe nĩ gũthiĩ akoragwo athiĩ ndakona wĩra wanyu inyuĩ arwaru ta tware ũhoro ũcio mahunjangĩtie mĩaka nyonaga tarĩ 14 rĩ Paulo nĩguo arahũkire arahũka rĩ agĩũka na kĩrĩra kĩngĩ gĩtarĩ kĩa watho agĩũka na ũhoro wa gwĩtĩkia na ngoro kumbũrana kanua Paulo ũhoro ũcio rĩ warĩ na ciama aringaga rĩu tiga ciaya bareka mĩromo na makĩiga magũrũ atĩ nĩ cionje rĩu nĩ kĩonje kĩa biũ gĩkahonio gĩgathiĩ no ũcio ũrahonania ti Ngai ũmũtũmĩte Paulo aringire ciama anariũkia andũ anatinangia kĩrĩa no ti Ngai wamũtũmĩte aca werĩ arĩ mbegũ ĩrĩa yahandirwo ũtukũ nigetha kĩrĩra kĩu kĩa ngano rĩ na thabani gĩkũranĩre no kĩarĩ gĩthathaũro mahinda-inĩ maya makũrigĩrĩria na nĩkĩo ndĩrathathaũra thaa ici nĩ ngano na thabani thathaũranio ngwĩre ũma warĩ ũyũ maya marĩ maheni kuondoa giza kwenye nuru ũcio nĩguo wĩra ũrĩa tũraruta mahinda maya na ndũkũrutwo ihinda iraya nĩ kahinda kanini mũno rĩu rĩ tũtonye thĩinĩ wa 1000 year tondũ ũhoro wa makanitha rĩ kana ũhoro wa kĩu kĩrĩ thahu ĩyo nduma yatonyete rĩ ĩyo andũ metaga mana nĩ maheni nĩyo ĩhandĩte makanitha no ũteti yarĩthire 2020 na kuma 2020 nĩguo rĩu ũigua agĩkũyũ mambirie kuga tũcokie rũĩ mũkaro 2020 ona ĩthĩ tiguo gwokĩte kĩrĩa mũrimũ ũyũ wa covid rĩu hau rĩ hau nĩho Ngai ekĩrĩire nyamũ twĩtaga rĩrĩ ituĩka andũ arĩa maroraga nĩ moĩ atĩ kwĩ mũgumo wahĩire gĩthũngũri ũkĩhĩa umĩte na igũrũ mwaki ũimire na igũrũ ũgĩũcina ũgĩikũrũka ũkĩũnina nginya thĩ na ndwacinire kĩndũ kĩngĩ ũkiuma igũrũ mwaki ũkĩambia gũcina mũtĩ from nowhere mũgumo ũcio na igũrũ na mũgumo ũkorwo wĩ kĩndũ kĩna maĩ maingĩ mũno ũkũhana ta mũramba kũhĩa ũgatuĩka mũhu rĩ nĩ ishara kwĩna ituĩka na gũkũ nakuo mena Eldoret kwĩna mũtĩ wagũire ũkĩmia nginya mĩri ũguo ĩkĩgwa ĩkiumĩria mĩri thĩ ũgĩcoka ona rĩu thaa ici nĩ ũrũngi kuonania kwĩna ituĩka rĩtahana rĩrĩa rĩrathiĩ na mbere rĩu mũndũ ũtarĩ mũũgĩ ndangĩhota kũmenya ũhoro ũyũ rĩu niĩ kaũndũ karĩa ngwendaga tũrore rĩ ndagĩka iria nini tũtigĩtie no nyende twĩyũrie atĩrĩrĩ kĩrĩkanĩro kĩerũ rĩ na gĩkũrũ na he ũndũ nyendaga tũtanaingĩra kĩrĩkanĩro-inĩ rĩ he handũ ũkoraga hena andũ mara confuse between rĩrĩ ũhoro wa watho ũyũ tũrarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ na ũhoro wĩgiĩ tondũ watho tũraria o ũhoro wa Ngai na he Ngai ũngĩ he andũ angĩ njigua makĩĩta andũ a thai ndiũĩ kana nĩ kĩama maroraga ũhoro wĩgiĩ Ngai wa Kĩrĩnyaga hena difference between andũ aya mahoyaga Ngai wa Kĩrĩnyaga tondũ maiga niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ hoyaga mwene Nyaga Mũrungu na mahoyaga marorete kĩrĩma-inĩ na rĩu ũhoro wa kũrũmĩrĩra ũhoro ũyũ wa aya nĩ mabuataga maathani maya 10 rĩu kana hatirĩ na difference kĩrĩra kĩa Ngai rĩ ndaheanire maita merĩ na heanire rita rĩmwe na andũ rĩ nĩ makonfuse makoiga watho warĩ wa Musa watho ndwarĩ wa Musa warĩ wa Ngai nĩguo Musa arĩ custodian nona ũrĩa ũroiga watho warĩ wa Musa nĩ Ngai ũranyũrũria rĩu watho ũcio waheanirwo rĩ waheirwo Isiraeli me custodian nĩgetha makaruta andũ arĩa angĩ othe a thĩ ũhoro ũcio thĩinĩ wa Jeremia thĩinĩ wa Jeremia 3 Jeremia 12 mwari wa 16 Jeremia 12 mwari wa 16 we nĩ thomagĩra mũndũ nĩ thomagĩra mũndũ ndũgĩthome ũkũhengera o ĩyo tondũ hĩti ĩno njetha ĩno yakwa
Haya, aha. Jeremia 12 mwari wa 16. Kikuyu Bible. Jeremia 12. Jeremia Fidemiethe. Jeremia 12 mwari wa 16. Muhari wa 16. Iriga atiriri. Ndũrĩrĩ icio ingĩkanjĩtĩkia itarĩ na itherũ ta ũrĩa andũ akwa manjĩtĩkĩtie na ciĩhĩtage ikiugaga o ta ũrĩa Mwathani atũraga muoyo na o ta ũrĩa nacio ciarutĩte andũ akwa kwĩhĩtaga na Baali, hĩndĩ ĩyo o acio nĩ ngatuĩka gĩcunjĩ kĩmwe kĩa andũ akwa na nĩ ikagacĩra. Rĩu nĩ ndaigua nĩ ibore mũno. Nĩ igatuĩka gĩcunjĩ kĩmwe kĩa andũ akwa. Nĩ ibore mũno rĩu nĩ rĩrĩa Kĩbakĩ araũnjire. Nĩ rutarute. Nĩ rĩrĩa Kĩbakĩ araũnjire Nyĩrĩ. Aya, nĩ aranjire Ĩni kĩrĩkanĩro kĩhũthia ĩni ndũĩ. Na nĩ njiguaga Bible ici imwe tũthomaga ibuku kĩrĩa thimũ-inĩ rĩ, nĩ ikoragwo irutĩtwo deepness. Deepness. Gĩkĩroiga atĩ na nĩ gwakinya atĩ mangĩkeruta mĩthiĩre ya andũ akwa na kĩo mũno, mehĩtage makĩgwetaga rĩĩtwa rĩakwa makiugaga atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo rĩ, o ta ũrĩa nao marutire andũ kwĩhĩta makĩgwetaga rĩĩtwa rĩa Baali rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩguo magaciarithanio na andũ akwa. Nĩguo magaciarithanio na andũ akwa, ĩno arauga nĩguo igatuĩka gĩcunjĩ kĩmwe kĩa andũ akwa. One rĩu ndũrĩrĩ itiarĩ ho ũhoro-inĩ wa Ngai kũheana ũhoro. Ngai ahete Mũisiraeli mũrũrĩrĩ nĩoke erute kũhingagia watho wa Ngai nĩgetha atuĩke mwana wa Ngai. Arega rĩ athiĩ Ngai ndamũĩ nginya tena. Rĩu haha thaa ici tũrarĩrĩria ndũrĩrĩ nĩ irĩkũ? Nĩ mũndũ o wothe ũtahingagia watho wa Ngai nĩ mũrũrĩrĩ. To ta rĩu haha he kaũndũ kamwe tũngĩthoma wone atĩrĩrĩ, ndũrĩrĩ ciahingũrĩirwo mũrango wa kũingĩra tene nĩ Ngai thĩinĩ wa Thama 12 na mũhari rĩu ndũgathomere rĩu rĩaku. Rĩakwa nĩ rĩaku ndera. Tũthome ibuku rĩrĩ rĩrĩa rĩoiga atĩrĩrĩ, kana ndũrĩrĩ nĩ ciahingũrĩirwo kana no kũgĩa andũ ao marahoera kĩrĩma-inĩ na arĩa angĩ makanitha-inĩ, kana no kũgĩa na mũndũ ũmwe wĩna Jesũ na ũrĩa ũngĩ ndarĩ, na othe makorwo mekĩra-inĩ kĩmwe kĩa Ngai. Tũigue harero ũũ atĩrĩrĩ, na 12 Thama 12 mũhari wa Ndambĩrĩria 48 roiga na rĩrĩ mũki mũrũrĩrĩ angĩũka eturanĩre nawe, ũcio nĩ mũrũrĩrĩ. Mũki mũrũrĩrĩ nĩ mũndũ ũtarĩ Mũisiraeli, no nĩ mũrũrĩrĩ, mũciaro nĩ mũndũ wa ndũrĩrĩ no ti Mũisiraeli. Angĩũka eturanĩre nawe na ende kũrĩa bathaka ya Ngai, andũ ake othe arũme nĩ maruithio, na thutha wa ũguo akuhĩrĩrie bathaka ĩyo amĩrĩe, na thutha ũcio atuĩke o ta mũndũ ũciarĩirwo bũrũri wanyu. Ũguo nĩwona mũrũrĩrĩ nĩ aroka, ciana akarua akorwo ti mũruu, ciana ciake ikarua agetĩkĩrwo, na rĩu akahana no ta Mũisiraeli. Tondũ kĩrĩa kĩramũrania mũndũ na Ngai rĩ nĩ gũkorwo ndũrahingia watho. Hagĩkĩrwo atĩrĩrĩ, na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũtaruithĩtio ũkamĩrĩa. 49 watho ũrĩtuĩkaga o ũmwe wa gwatha mũndũ ũrĩa ũciarĩirwo bũrũri wanyu, ona wa mũki ũrĩa ũtũranĩtie na inyuĩ. Ũguo watho wa Ngai nĩ ũmwe, wathaga Mũcaina, ũkatha Mũhĩndĩ na Mũthũngũ, wathe Mũgĩkũyũ na wathe mũndũ o wothe. Watho ũndũire wa Ngai nĩ ũmwe na nĩ watho wa Ngai, watho wake. Rĩu andũ othe a thĩ rĩ mabatiĩ marũmĩrĩre watho wa Ngai matuĩke kĩndũ gĩkĩ kĩmwe. No rĩu ndũrĩrĩ rĩ nĩ irĩ mĩtugo yacio, nĩ irĩ mĩtugo yacio ĩhĩtanĩtie na Ngai. Nayo mĩtugo ĩyo ya ndũrĩ ti ya Ngai. Thĩinĩ wa Mika 4 mũhari wa 5, ndũrĩrĩ rĩ ikoragwo na irĩra icio nĩ cia Saitani kũringana na Mika 4 mũhari wa 5.
Uguo ngĩigua mũndũ roiga korwo nĩ marĩaga ngũrwe rĩ, kĩrĩra kĩu kĩao nĩ gĩa caitani ti kĩa Ngai. Tondũ Ngai nĩ aigĩte ndũkanarĩ. Ĩni, ũguo angĩkorwo wĩ Mũgĩkũyũ rĩ, na inyuĩ nĩ mũthiaga kwĩ ngomi gũciũkĩria rĩ, kĩrĩra kĩu ti kĩa Ngai, kĩu nĩ gĩa caitani, tigana nakĩo. Oya kĩrĩra kĩrĩa kĩa Ngai haha ũhingie. Okay. Ũtigane na kĩrĩra gĩa kĩ? Gĩa caitani. Rĩu rĩ, thĩinĩ ndaiga? Ndaiga Mika? Mika. Ndaiga tũthome Mika? Rĩu angĩkorwo nĩ muoyo ũrenda ĩ, nĩ ũhingie watho wa Ngai. Reke tũrore Mika 4. Mika 4. Mwĩrori no wagĩthikĩrĩria ũhoro ũyũ. Angĩkorwo nĩ ũrenda kũmenya Ngai nama, tiga gũthiĩ kũigĩrĩrwo moko ũkĩhoyagĩrwo. Mwĩre atige. Mwĩre atige. Mũndũ ũheanaga wĩra akiugaga ni ũrĩa ndarĩ. Egwĩkĩrwo ndaimono mũno. Egwĩkĩrwo ndaimono. Ndathikĩrĩria moko. Ndathikĩrĩria Mika 4 mũhari wa 5. Tondũ rĩrĩ andũ a ndũrĩrĩ ciothe marũmagĩrĩra kĩrĩra kĩa Ngai ciao. No ithuĩ tũrĩrũmagĩrĩra kĩrĩra kĩa Ngai witũ tene na tene. Atĩ marũmagĩrĩra Ngai kĩrĩra kĩa Ngai ciao. No ithuĩ tũrĩrũmagĩrĩra kĩrĩra kĩa Ngai witũ tene na tene. Ĩni. Ũguo andũ a ndũrĩrĩ marũmagĩrĩra kĩrĩra kĩa Ngai. Wow. Nĩ Ngai cianyu ciugaga ũguo. Nĩcio ciugaga mũndũ akua akomanie na kĩimba, kĩrĩra kĩa Ngai cianyu. No kĩrĩra kĩa Ngai kiugaga atĩa? Kĩimba gĩthahu na mũndũ akua thiko mũthenya o ũcio akua. Riũa rĩtanathũa. Yes. One nĩ ndũrathiĩ ũkĩnyitaga ũhoro. Nĩthiaga ngĩnyitaga no rĩu rĩ, nĩwona kũringana na ũrĩa ndikĩkana makiugaga no ũrĩa generation ĩrathiĩ ũthũngũ ũgoka wĩingĩrĩte no tũtingĩmũthika hĩndĩ ĩyo, nĩtũrabatara kũmũhengera send off njega tũmũthike wega, tũmũige anga thikũ cigana na akĩigwo kũrĩa mĩrĩ rĩu ĩkĩigagwo, coke tũkĩmũthike tũmũhe tũmũgoce tuge ũrĩa aragĩtariĩ. Makiugaga ena ciana ciĩ mũrĩmo. Ithiramu rĩtikoragwo na ciana ciĩ mũrĩmo. Acio a Ithiramu koguo nĩ makĩhingagia watho hau. Ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Na mũndũ angĩka ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, ndũbatiĩ kuga nĩ Mũithiramu kana nĩ mũndũ. Werũ rĩtuĩkaga oro ũmwe. Harĩ mũndũ o ũcio nĩ arahingia watho. Ĩni akĩrĩ watho arahingia. Nĩ watho arahingia. Thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ, he kaũndũ ngwendaga tũrore. Atĩ Jesũ rĩ nĩ arathĩte ũhoro wa makanitha, ũguo andũ makaigagĩrĩrwo moko, no nĩ oigĩte atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio ndũgatuaga andũ ciana cia Ngai, no ũkamatuaga a Jahanamu. Thĩinĩ wa Mathayo 23 mũhari wa 15 hakerwo atĩrĩrĩ, kaĩ mwĩna haro inyuĩ andĩki marũa na Afarisai hinga ici, nĩgũkorwo nĩ mũringaga iria rĩrĩa inene na mũkorũra mabũrũri nĩguo mũgatũme mũndũ ũmwe atuĩke mũrũmĩrĩri wanyu, nake atuĩka ũguo mũgatũma acoke gũtuĩka mũrũ wa Jahanamu amũkĩrĩtie inyuĩ ene maita merĩ. Ũguo nĩwona, ũguo rĩrĩa wathiĩ kanitha-inĩ rĩ, ũtugagwo mũrũ wa Jahanamu ũkĩrĩtie mũndũ ũcio maita maya. Ũguo mũndũ ũcio akorwo atharagia rita rĩmwe mũthenya ũrĩtharagia merĩ. Ĩni, rĩu ta njĩra ĩyo nĩyo kanitha ĩrĩa yokire kũhandwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ. Nĩcio kanitha iria handire. We ũraiya rita rĩmwe, we ũrĩiyaga maita merĩ. Nĩwona? Rĩu ũkanyitwo nĩ spirit kĩrĩkũ? Nĩkoragwo gĩ spirit kĩa makani, na ndakwĩra nginya kanitha ũrĩa ũrahunjagia maathani ta ũcio ndũrarĩ na ũkinyanĩru wa ũhoro ũrĩa wa ma, na nĩkĩo tũrahoyagĩra mũndũ o tũkĩhoyaga agakua. Ũkarigwo kaĩ Ngai ataiguaga. No thaa ici nĩguo tũmenyete atĩrĩrĩ, ti Ngai ũtaiguaga, nĩ andũ mehereire Ngai. Thĩinĩ wa Isaia 59 na hau mũhari wa mbere, Isaia 59 na hau mũhari wa mbere ĩroiga ũũ, 59 mũhari wa mbere atĩrĩrĩ, guoko kwa Ngai ti kuonju gwagĩtuĩka atĩ gũtingĩhota kũhonokania, ona kana gũtũ gwake gũkagĩa njinga gũgatuĩka atĩ gũtingĩhota kũigua. No rĩrĩ, mawaganu manyu nĩmo mamwamũranĩtie makamũtigithũkania na Ngai wanyu, namo mehia manyu nĩmo matũmĩte mũgwatwo nĩ thaahu nĩ thakame, nacio ciara cianyu ikagwatwo nĩ thaahu nĩ ũndũ wa ũũru ũrĩa ciĩkĩte. Nĩwona atĩ ikagwatwo nĩ thaahu nĩ ũndũ wa ũũru ũrĩa ciĩkĩte, ũũru ũrĩa ciĩkĩte moko manyu. Ũguo Ngai rĩ, Ngai nĩ aiguaga. Ngai nĩ aiguaga, na gũtirĩ Ngai wa tene, gũtirĩ Ngai atĩ wa tene na wa rĩu,
na wa riu aca na Ngai ri ti wa matirifu aca na Ngai uria igire ri ndari hindi agoka ericuko igi atiriri uguo ndoigite in fact hau ni ndericukwo ndieciritie wega ndieciritie hau ndieciritie wega uguo ri andu maroiga ati Jesu ni okire kunina watho ri mathondekaga Ngai uguo oigite hindi yo ya mbere ndeciritie wega imagine andu mathondeka ata kwari na Ngai imwe njuru muno yahete andu watho matangihota kuhingia ri riu gucoka guyuka Ngai ingi njega yitagwo Jesu ikieherania andu kwi Ngai iria njuru yamahete watho kiri marehera riu Ngai ungi mwega one noguo ngwiciria niguo kuhana thiku uguo niguo andu manyitaga no riri Jesu aroiga atiriri ndokire gutharia watho kana mohoro ma anabii okire kumahingia ndirenda twethe muoyo wa tene na tene ndagika icio ndigaru tumenye muoyo wa tene na tene wonekaga atia nima tukirikiriria basi riu ni muoyo wa tene na tene wonekaga atia Ngai oigire muoyo ungioneka atia maundu ma Lawi ni ndagika cigana nyoneka guthoma maandiko meri kana matatu ndagika ta 15 uguo icio ni njega icio atari njega atiriri sorry thiini wa maundu ma Lawi maundu ma Lawi 18 mwari wa 4 turenda turore muoyo wa tene na tene nigetha mundu muthikiririe ri tutikamutiga tane na muoyo wa tene na tene ndeguthie kanitha no ni egukorwo muoyo wa tene na tene tondu muoyo wa tene na tene ri tiguthie kanitha ni kuhingia ni gwika uria Ngai enda ibuku-ini endaga 18 maundu ma Lawi 18 mwari wa 4 koguo no njage nginya guthie kanitha no gae muoyo na ngae muoyo ati ni ngona muoyo wa tene na tene ni ukona kwanja mundu uri uraigua ta ena kiugondereru ukaigua uguo ta unogerie ni guthie kanitha ukaigua kanitha ta gutae na Ngai ukaigua ndruigua mburi kithuru ta menya ucio ti saitani ucio ni Ngai urakwariria kana kararie thamiri ciakwa ucio ni Ngai urakorwo agikwariria agakwira tiga guthie kundu kuria ni ukunino utamariswa spiritual tondu kanitha itiagirwo na muthingi wa Ngai aca nyingi cigitwo ni undu wa biashara ni biashara ya mundu na mukatarora mundu marahurwo mbica manyitanite bishop and reverend ni waingira ku watuika stoko ni ndithia ngamathukumira ni ndi ngombo ngoka ngatonyia indo ciakwa ku stoko reke tuigore kiugo kia Ngai kirauga kiriga atiriri hau mwari wa 4 matuiro makwa ma cira nimo murirumagirira mumenyagirira ciakwa cia watho wa kurumirirwo mutwaranage nacio nini nie Ngai tondu ucio menyagirira irira cia watho wakwa wa kurumirirwo na matuiro makwa ma cira maundu macio mangirumirirwo ni mundu mamuturia muoyo nini nie Ngai ate maundu koma mangirumirirwo ni mundu mamuturia muoyo ungitiga kuria ngurwe utige uthuragie kana gaku na thiku 8 ukaruthi na thiku 8 uhurukage thabatu uthie kuweta ritwa ria Ngai na itheru maundu macio mothe Ngai athanite wa meka ni magaguturia muoyo kiu ni kiugo kia Ngai na nikio Jesu erire saitani nikio gituragia mundu muoyo ona kana mathani maya 10 ri maya ma Ngai ri ingihota kumahingia ndimathome na ngamahingagia wega ngekaga uria Ngai anjirite basi we wina muoyo ndukanagie Ngai ungitigania wina muoyo endaga mundu uria ungi toria wiyendete kugia Ngai ingi ndukanoragane ni guthie gwa kabuere kugia Ngai ingi ni guthie kwa ni gutugeria mundu ati ni ukuhoyagira kwi Ngai baba wa kiroho iyo ni Ngai ingi haya ingigia ati na mutungatiri fulani njuge ni thia kuhoerwo ni uyu niwe ndihokete angihoera maundu makwa mothe mathia nyo bas riu we wina Ngai ingi iyo ni Ngai ingi tondu ndiretekia Ngai uria wanyumbire ndiretekia uyu utangikihota kwihoera he Ngai ucio no nginya wende mediator ngahoerwo ni uyu na nikio Jesu okire nigetha eherie withiage direct riu maundu ma muthemba turiku tocio thiini wa Ezekieli muoyo wa tene na tene wonekaga atia Ngai uroiga muoyo wa tene na tene wonekaga atia thiini wa Ezekieli tuthomaga Ezekieli 18 muhari wa 21 iroigo u no riri mundu uria mwaganu angigaruruka atigane na mehia make mothe maria ehagia ahingirira ciakwa ciothe cia watho wa kurumirirwo acoke gwika maundu maria magirire na maria mauthingu ri ndari hindi
ndari hingo atagatura muoyo ucio ndagakua uguo Ngai aroiga mundu uri uhingagia watho wothe mundu ucio ni agatura muoyo uguo muoyo kuringana na Ngai woneka ni undu wa kuhingia watho tareke turore thiini wa maundu ma Lawi 27 maundu ma Lawi 27 gucokethia Maathani 11 27 26 na 27 11 26 na 27 aroiga atiriri muthenya wa umuthi ni kuhe ngukuhe uhoro wa kirathimo na wa kirumi kurathimo murirathimagwo hindi ria muiguite maathani ma Ngai wanyu maria ngugutara namo umuthi nakio kirumi murirumagwo hindi ria mwarega kuigua maathani ma Ngai wanyu mugatigana namo uguo ri Ngai ekire maundu mau na akirikia wona mundu murwaru tia kumuiguira tha ni watho wa Ngai uinite automatically mundu arora ni watho wa Ngai uinite akirikirumie nakio ini ndubati kurwara mundu arwaraga ni guthukia watho wa Ngai you mean ungiona ukirwara ni guthukia watho wa Ngai ni riathani hena riathani unite ukoima nja-ini cia Ngai ugakorio murimu kuringana Deuteronomy 28 merito mathikari makehererio mirimu yothe koguo aya marega gwathika 11 15 makero marega gwathika makahurwo na mirimu iyo no riri tondu riga ni mundu wa ugikoraga hena twana tunini twaciarwo na twaciarwo ri ugakora kana kau karaciarirwo kena thina wa ngoro kena thina fulani ona twana tu no ni handike ati ni ngakurathima wahingia watho ri ngakurathima uciari-ini wa ciana riu no ugiciara kionje mwana uria waciara ena taringi wathe fulani kana emurwaru handu fulani akinyiriirio mehia ma muciari wake utakiri murathimire uciari-ini wa ciana ni tondu we ni uthukitie watho ri nduri murathimire uciari-ini wa ciana wageria kurithia ng'ombe ndingiuka wega wageria kuiga wira nginya kumagara na gucoka urithia ukahitukira handu ukahurwo ngeta kana ukahingwo na mundu uri ukuhitukire hau ri oho mikora-ini yo ndanahurwo no we wina kirumi uguo nduri murathimire kumagara na gucoka ona wathukuma ndugucoka nacio ukavorerwo hau gate-ini wacoka wathi ukaga favor ukaga guthukuma riu rituraga uguo na nikio urona mapasta magitongia makiuga ni saitani na nyota nawe no ri othokumire gutiri kindu ta kiu ndakwira mundu ni etikire oke twaranirie ndimwire watho wa Ngai ni uriku ambie gutungatira ambie kuona guoko kwa Ngai kwi mutura-ini wake hatari mundu ramuigirira guoko ini wow thank you so much no nyende tukirikiriria uhengerane namba yaku ya thimu hari uguo na ndagika imwe na kiugo giaku kia muico no ni ngukorwo ngigwetha hindi ingi na hindi ingi nigetha tuthi tukiaragia twandandurite uhoro uyu tondu uhoro uyu ni munene muno uhoro wa maathani ni munene muno na no nginya tuthie step by step ikinya gwa ikinya tukimenyithagia mwiroreri uhoro uria wa ma namba ya thimu ni 0711 145 150 0711 145 150 kiuria o giothe ni ngucokia ritwa ni Martin Njeru wa Mucira njoke njuge andu aitu mwitikire kweherera maheni mumenye ndini ni Ngai wanjariirie wega muthingi uria wacigire ciaigirwo na muthingi o umwe na uteti na ni Muroma waigire ndini Jesu na Ngai ri marehire uhoro wa watho utwarirwo mundu o wothe uria withi atuike wa Ngai nuona na riu ri uhoro ucio ndwari utwaro kanitha-ini wari mundu atungatagire Ngai haria ari uguo uhoro wa makanitha wahandirwo ni kirithahu na wahandirwo utuku na nikio rona maundu mothe mareko kanitha-ini na gutiri undu uragira na kungikorwo wanathi kanitha-ini ukahoya ukagira undu ri gutiagirire ni undu wa ciugo cia muhunjia no kwagirire ni tondu we ni wikaga uria Ngai endaga riu undu uri urahoya ri ona wa uhoera hari hatagiriire ri Ngai tondu ndui ri agagutamburukiria guo no ti tondu ati waihoya riria wekire atia wahoeirwo nuona
riu otherwise nikio ndakiuga ithe witũ ri ateithia andu ku understand ri ni ihinda ri andu moime Babuloni. Babuloni ni kanitha, Babuloni ũteti ũyũ wĩ gũkũ, Babuloni ni biacara iria cigĩtwo na njĩra ya ũhũri wa mĩtĩ na maundu matagĩrĩire Ukristina na Babuloni iyo niyo yothe ĩragwa. Nikio mũraika aranĩrĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio 18 mũhari wa 4 akoiga umai kuo andu akwa tokeni mume na watho wa Ngai ti mũritũ, watho wa Ngai nĩ mũhũthũ, watho wa Ngai ti mũritũ. Na ingĩkũria kĩũria tariũ we no uge watho wa Ngai nĩ mũritũ, ngũrie kĩũria na gũkũria kĩũria gĩtarĩ kĩega, ũkiuma haha ũgĩũka haha ũkumĩte gũtharia kũ? Niĩ ndiuma gũtharia, nyuma gwakwa. Uma gwaku? Aya ũgĩũka haha rĩ ũkũiyĩte indo ciao? Ndinaia kĩndũ niĩ. Rĩu angĩkorwo ndũnaiya na nduma gũtharia ũkumĩte gwaku rĩ, watho ũcio wa Ngai mũndũ angĩkiuga nĩ mũritũ rĩ? Nĩ ma watho ti mũritũ, tondũ angĩkorwo ndinaiya rĩ, ndinatharia rĩ, na ndireta mũndũ baba yangu ya kiroho rĩ, ũgĩũka haha rĩ, baitha nĩ hingĩtie watho wa Ngai. Ithe ndũranĩte rĩ, ndingĩte atĩ ũngĩ agĩkorwo matha tũrĩ ndoete mĩhianano rĩ, macio nĩ mathani matano hingĩtie. Nĩũtĩte thoguo na nyũkwa nĩ ndĩte mami itũ rĩ, ndũragĩte mũndũ rĩ, ndĩroraga mũndũ rĩ, mau mangĩ matatũ nĩ marĩkũ? Rĩu rĩngĩ kũgweta rĩtwa rĩa Ngai nĩ gwetete rĩtwa rĩa Ngai nĩ itherũ rĩ, rĩu no thabatũ ũtahingagia rĩ, koguo nĩ hingĩtie watho wa Ngai niĩ. Ithe ndĩrona nĩ ũraũhingia. Ndĩraũhingia wega. Ũguo mũndũ akiuga nĩ mũritũ rĩ, mũndũ ũcio ndaramenya ũrĩa arauga. Watho wa Ngai ti mũritũ, nĩ mũhũ. Tamenya mwĩroreri, watho wa Ngai ti mũritũ, nĩ mũhũ. Angĩkorwo nĩ mũhũthũ mũno, by the way, angĩkorwo kuma rĩrĩa gũkĩrire rĩ, ndũrĩ ũroraga mũndũ, ndũrĩ ũraiya, ndũrĩ ũrarumana, ndũtharĩtie, ndũiganĩrĩre kĩgenyo, ndũrĩ ũraiganĩrĩra kĩgenyo, ndũrĩ ũrahoya mĩhianano, ndũrĩ ũragĩa na Ngai ĩngĩ tiga o ũcio ũĩ. Haya, ndwĩkĩte atĩ ũngĩ rĩu no wona rĩu ningĩ ũthiĩte angĩkorwo ndwĩkĩte macio mothe, ũraiga watho wa Ngai nĩ mũritũ atĩa? Nĩkĩ kĩratũma wĩtĩkanie? Nĩ mũhũthũ mũno. Aretĩkania na mũhunjia nĩkĩ atĩ watho wa Ngai ndũngĩhingio? Atĩ wĩragwo atĩ watho wa Ngai nĩ mũritũ mũno, ndũngĩhota kũhingia mathani mothe, gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Angĩkorwo ndatara mathani macio 11 ũbatiĩ gũthoma kĩrĩkanĩro, ũmamenye wega na ũmahingagie. We nĩ ũĩ Ngai na nĩ ũrahingia watho wake. Rĩu rĩ, niĩ ndakena mũno. Thank you, ona niĩ ndakena mũno. Shalom. Ngai akũrathime. Nĩ gũgwĩta haha rĩngĩ na rĩngĩ tũthiĩ na mbere na kweremisha andũ aya ũhoro wa Ngai na ũrĩa tũbatiĩ gũkorwo tũkĩaranĩria. Nĩguo. Yes. Asante sana. In case mwĩroreri no wende gũkorwo gĩbabanĩrwo ũhoro ũcio rĩ, mũthuri ũyũ akĩrĩ hau, namba yake nĩ weyo ĩ hau ũguo screen-inĩ. Ũngĩenda kũmenya ũhoro makĩria rĩ, no waranĩrie nake na akũhe kĩrĩra gĩkĩ wega. Thank you so much nĩ gwĩtĩkĩra kwĩrora video ĩno nginya hau twakinya mũthia. Niĩ rĩakwa rĩtwa ndĩcenjetie, njĩtagwo Nyereri ya Mũrang'a. Nĩ ngatho cia mwanya.